tutoi na itiroire wiathi wa Kenya no aria maroire wiathi ri ndangimageithia ona ndangimona ona gukimahutia guo naguo kori ndangimahutia na kono macemanie na muthamaki wa bururi ona no twandike ibuku tukaikaraga tukimaririkana they are heroes. Gerifo tera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari ni undu wa riboti ona gukinyeria hau tukinyete mweroreri tukwamba twikiria hanini tu no ni turacokereria. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. Sumeamini sasa. I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. *487*3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. But I got lost a time or two. What me broke, kept pushing through. I couldn't see how every sign. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wama Properties Limited tuina megunda Naivasha, Embu na Girigiri. Saturday ino turawitira mega site visit Birikani, Kajiado County hakuhi na tauni nene ya Kimanda ukawionera kundu ugikara na urime na guko niko kumaga itunguru na nyanya iria ndungu muno. 50 by 100 na igiri magana meri, 100 by 100 na igiri magana mana na 1 acre twakuhe na offer ya milioni 1. Muda uyu wina ready title deeds, wina borehole na wenda ikaigire tu kuma main road. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Wama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Murimi wa bebe rukwina dawa ya kwihokeka ya kurwa na ngoga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa no itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uheriria Belt membraini ya kurocini ona hwaini tondu nirio kigunyo gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka agrovet ni oi hau hanyu. We hau wina kia urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe thii gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka kana ni ya bedroom imwe, bedroom igire ona kana bedroom inya. Mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora. Hingura construction account wambiririe gwakirwo na wigire na gwaku. Odokia rent pole na Promito Limited. Anini na Promito Limited kuhetukira 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Baba tupe hekima ili tunenge yaliyo mema. Fanya kitu kwa ndimi zetu tusiwachome watu sikiao. Asubuhi kwenda kwa mwenzako kuokota maneno ya umbea kwake. Hamjambo. Hiki ni kikundi cha The Berean Gospel Ministers.
Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *339 hash. Nakumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro mwiroreri turi na ngatho ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithui. Na tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati maofitha a commission ya kuhitana na ungumania bururi-ini EACC ni maikitie ngono OCS wa ceceni ya Rwai makimwikwira gukorwo akiamukira mahaki. Kurerikana OCS uyu amukirire ihaki iria ciringi 5,000 niguo arekererie ekwirwo manyitetwo. Riu afitha uyu ahingiritwo ceceni-ini ya Kilimani etereirwo gukinyio igoti-ini kiumia giukite, guku afitha munene wa ruhonge rwa EACC Twalib Mbarak agithingata muingi ndukamairirie kuhura riboti ta ici. Tugithie na mbere maafitha 1,400 a borithi ruhonge-ini rwa traffic college-ini ya Kiganjo ni mahetwo githomo gia kwandikithia uhoro wa mitino ya barabara kiria gikinyanirio ni kambuni ya insurance ya Direct Line na itanya ria kumongerera umenyo niguo kweheria uhoro wa andu kuiya kambuni cia insurance na oho gutigirira aria mahutio ni mitino ni mamukira marihi mao uria kwagirire. Murugamiriri wa uthuthuria wa mitino kambuni-ini ya Direct Line Wilson wa ni eranĩire wĩrutĩri wao kunyitanĩra na maafitha a traffic aria marũmbũyanagia na maũndũ ma mĩtino, akiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũtambio kũrĩ anyiti itemi angĩ. On the process of deterring, detecting, disruption and also punishment of fraudsters. This will help in curbing fraud and also restricting and ensuring that recidivism does not occur in the insurance industry in terms of fraud. And the main reason why we have this function here at the college is that this is a convergence point whereby we have the holistic numbers, and these will go a long way, because once the officers are released back to their working stations, they will of course pass the gospel down there even to the junior officers as well. Kogena kwa dudu ya athuri aramati thigira kuma Kiambu kaunti-ini ya Kiambu ni marekiririe kigomano kia aciari na atiri a ihe iria irorete kurua kurumirira unduire wa Mugikuyu. Aciari ni moretio gukinyira kirira kia unduire wa Mugikuyu kuona muikarire wa matuko turi ni urahatiriria mitaratara ya unduire na muikarire wa Mugikuyu. Julius Kareithi wa Munene no harire ripoti ino. Mururi wa nyimbo ta ici riuthagira unduire wa Mugikuyu urakunyita ugeni muciini wa Munagatho kana muruithiria mucii mwena wa familia Eufariji Kawa West kuria kwahariirio ta wikaro wa imwana thutha wa kuma kiganda ni ang'werete rebetwo ni ndudu ya athuri aramati thingira kuma Kiambu Kiambu. Mucemanio urogomanĩtie aciari, atarani na atiri wĩharĩinĩ wa kũruithia mwana. Aciari magĩtana kanya ga kũria ciũria na makagĩa macokio megemaine na mĩtaratara ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Atiri magĩtarĩria wĩharĩria wao harĩ kwamũkĩra imwana iria irĩkĩtie igeranio ciao nĩ irorete kũnyorwo nji. Megũkũ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tukamũhe mweke akoria ciũria na tukamũcokeria. Ithuĩ twĩtatonyi tukamera uria tureka na nigetha mundu ona atiga mwana guku iteri-ini riri ni agukorwo akimenya ni maundu mariku mwana wake aragerera. Uri mwaka wa 11 wa irua riri ndudu ino ni itaririe bata wa kurimira unduire wa Mũgĩkũyũ kuona gicunjĩ kinene gia aciari a riu matitaũkĩirwo ni unduire wao. Uyu ni mwaka witu wa 11 wa gukorwo tukiruithia ciana cia ihĩ na
Undu ucio ugakorwo uri wa uteithio muno hari ruriri rwitu tondu ciana citu nitucirumagirira ni tondu mwana wa kahii ungicuthirio muthi mogwati maria mari kuo tungiha kumurora wega tutigakorwo na rucio. Thiko-ini mugwanja iri mwana ici igũkorwo irĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ igũkorwo ikĩamũkĩra motaro marĩa makũmateithĩrĩria kuma ũhĩ-inĩ na kũrika gũtuĩka andũ agima, kuona ikinya-inĩ rĩa irua niho imwana nyingĩ ciũmbagĩra mũthingi wa mũtũrĩre. Tukoragwo tukĩambia kũmatonya kahora kahora, kũmahe hinya na kũmera atĩ irua rĩanagĩrĩrwo rĩtũire rĩkuo na ti ũndũ wa gwĩtigĩra, tukamahe ũcamba tukamera ati ni hindi uraingira gikiro kiu kingi ya gutuika wi njamba ya ruriri na niwe uricoka ruguthi kumatha na maundu mothe rukumanagia ikinya-ini riri ria irua ekuoyo ta mundu mugima. Airitu anini nao nimahetwo kanya ga gukinyukia makinya ma mutumia kugerera motaro mari na uguni muturire-ini wao. Na airitu itu nao ni magirire gubundithio unduire witu nigetha tumenye turi agikuyu niki na tumenye niki twagiye gwika ta agikuyu. Muiritu mugikuyu ni agiriire kuoya ithenya riake o ta mutimia akinye makinya ta ma mutimia tondu tutikwenda muiritu uriguraga irio ni mamenyerete guciitaga chipo muitu kana guthi kugura kuria supermarket-ini, no turenda akamenya kuruga nigetha ona wana kia riria magakinya ihinda ria kuhikania makona airitu makumatuga wega kumatungata wega. Wajiriria muthenya wa mwambiririo ni gwicunjia kinene kia imwana ikanjia kurika irua-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Turio ici ciĩgiĩ irua, kanitha ugĩte nĩ wĩhotorete kũnyitanĩra na athuri a Ũgĩkũyũ gũkinyanĩria irua rĩa mwana wa kahĩĩ na motaro kũrĩ mwana wa kairĩtu rĩrĩ mambura ma irua makirie kwambĩrĩria. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese-inĩ ya Kirinyaga Joseph Kibuchwa augĩte atĩ kanitha ĩna itemi nene harĩ gũtara ciana makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ na ũguo mabatie kũrutithania wĩra ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aciari macemanĩtie na ũtongoria wa kanitha ũyũ rita rĩrĩ makĩarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa makũhũthĩra irua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ. Mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kibuchwa augĩte atĩ kanitha ũrĩ na itemi inene gũtara ciana kuona atĩ ciana iria ciothe cianagimarĩra rungu rwa mũbango ũyũ ikũraga irĩ na mĩtugo mĩega. Kibuchwa augĩte atĩ gũtirĩ ndũgamano ĩkoragwo harĩ ũndũire na kanitha kuona atĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ mathomithagia ciana ũndũire. Gũtĩ mbara twĩnayo na ũndũire ona banini ona thĩinĩ wa program ĩno no tũmathomithagia ũndũire no tũkauga ũkristiano nĩguo namba 1 ũndũire uthimo na kabiro ka ukristiano. Nĩ mũbango ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ aciari na atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na arĩa maugĩte atĩ nĩ monete umithio wa kũgimarithia ciana ciao kanitha-inĩ. Aciari nĩ morĩtio gũtara ciana ciao kũhĩmbĩria mũbango ũyũ kuona atĩ nĩ ũtwaranaga na mĩtaratara mĩega ya kanitha makĩria rĩu ciana nyingĩ iguaga mĩtondo-inĩ ya ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Thaici twĩna maũndũ ma drugs, maũndũ ma ũnyui wa njohi, maundu ma homosexuality, maundu ma immorality ta lesbianism na maundu mangi maroka ma Illuminati. No riria mwana abarĩrĩirio na agatwarwo program teno na kabota kuonio mitugo. Mwaka-inĩ ũyũ kanitha wa ACK ũgũkorwo ũgĩtwarithia mũbango ũyũ mwaka-inĩ wa 20 kuma rĩrĩa wanjĩrĩirio makiuga atĩ nĩ monete umithio mũnene wa mũbango ũyũ. O gatagatĩ-inĩ kau nĩ tũrehaga airĩtu kũu nĩgetha tũmatare me hamwe na anake na nĩtũmethagia maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre na maũndũ ma ũkristiano, ũhoro wa gwĩkĩra kĩo, kwĩrutanĩria na kũrũgamia mĩtugo mĩega. Mũndũ no akorwo ena gĩthomo no angĩkorwo nĩ agĩte mũtugo ũcio no tuge ti mũndũ mwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngena kuo makiria ma family igana rĩa 20 nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩikaro kaunti-inĩ ya Marsabit, Wajir na Mandera kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura. Atongoria kuma icigo-inĩ ici maugĩte family ici rĩu itigĩtwo igĩthĩnĩka kumana na wagi wa gĩa kũrĩa na ũritũ ũrĩa ũrĩho nĩ ũrĩa megũkinyĩrio irio kuona barabara nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ. Atongoria aya morĩtie thirikari nene kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa irio ingĩtwarwo na ndege icigo-inĩ
icigo-inĩ icio nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya arĩa mahutĩtio. The county government of Mandera and the Mandera leadership at large is fully committed to providing immediate relief to those affected by the floods. We will provide food and non-food items to the affected population, ensuring that their basic needs are met during this challenging period. In addition, we will provide sanitation items to prevent waterborne diseases, recognizing the importance of safeguarding the public health in the outbreak of this disaster. The Kenya roads are greatly affected and vehicles cannot access Mandera town, which is the headquarters of Mandera. We call upon the president and the stakeholders to move very fast and try and see how we can have a solution for these problems. If foods are cut off, you can understand, people might even starve to death. I want to appeal to the national government to deploy an emergency choppers to facilitate the humanitarian response, since the area is impassable, the roads are cut by the floods. Thirikari cia kaunti nĩ cioretio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na virus ya HIV. Namba ya arwaru erũ arĩa nĩ gatagatĩ ka mĩaka 15 na 24 ĩrũgamĩire gĩkĩro kĩa 41 harĩ 100. Kũringana na rũhonge rũrĩa rwehokeirwo mĩhang'o ya kũhũrana na virus ĩno NSDCC, nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo gũtamba gwa virus ĩno gĩkĩro kĩu nĩ gĩthiĩte thĩ, harĩ na kĩbarũa kĩnene kũgitĩra rũciaro rũrũ, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩrio korwo andũ no metĩkĩre kwaria na ũcararũkũ ciĩgiĩ virus ĩno. Mĩario ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kwarĩrĩria ũrĩa mangĩteithania nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhukia virus ĩno gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. From over 200,000 to 18,000 last year. Also, we are to 22,000 last year. We have seen the number of deaths also decrease to about 18,000 last year. But we are not complacent about these gains, because we know they are very fragile gains that we have made. So we've come up with a dialogue, particularly on addressing issues of new HIV infections among as young people, because we have noticed there's a nexus of drivers that are shoring up these incidence cases of new HIV infections. Particularly, we are concerned about the issue of adolescent pregnancies and sexual and gender-based violence in relations to new infections, because we have noticed that in the counties in Kenya where we have high number of adolescent pregnancies, high number of sexual and gender-based violence, also we have high numbers of new HIV infections. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no thũkangie magetha kuma wagetha, ona thũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke huhĩrĩrie ciaruta mahũa, ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205# nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight.
Muthara, Kiambu County, Broti ni cia 40/80, hakuhi na Buffalo Hills Estate, na thogora wa ciringi 350 cash price only. Mai, thitima na barabara njega ciekuo, site visit ni o muthenya. Ukaingirira haria witeithie exit 16 kana haria makongeni BAT gukinya site. Hura thimu o riu 0740 533 533 kana 0717 244 244. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Kiumia giki thiini wa Kiririmbi, nyitanira na Honorable Mark Mweje mena Honorable Onesmus Kimani Ngũnjiri makiunanira Njung'wa na Michael Njenga mena Derito Waihũra thiini wa Kiririmbi kiumia tariki 5 wa 11 mwaka uyu thaa 1:30 cia utuku. Muthenya wa gatatu tariki 8 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Benson Munana, the CEO Fahari Homes Kenya, nderetine ya wonjoria na uigithia sekta-ini ya migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Twacokereria na riu tukiingira iharo-ini ari njira imwe ya kurimira iheo cia mbeu njithi. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba ni aruguritie academy ya guthomithia muthako wa mubira. Mubango-ini uyu ciana 750 kuma mathukuru-ini ngurani ma Githunguri nicio cigukuruhanio ta uria Weru wa Mwangi aratariria. Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Ngewa gicigo-ini kia mbunge gia Githunguri. It is now our honor and our humble duty to launch Githunguri Sports Academy Training Program. Nikuo thukuru wa mubira wa maguru uruguriirio na muoroto wa kurera taranda cia imwana nini cia thi wa miaka 14. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba akiuga arongoreirie gukuria taranda ici niguo kweheraniria ciana nini na migendere mioru. Ni ngoretwo ndina mibango ya kuthomithia ciana nini mibira professional na nigetha ciana icio tucithengie njohi-ini, bangi-ini na thenema njuru monaga kuria matura-ini riria me indo kana riria matari na wira mararuta. Igongona riri rahumbitwo riri ni baruthi wa Japan goko bururi-ini Keno Kaniwa uria wa Mucoba augite kwa unyitaniri wake ciana imwe ni cikuona mieke ya guthakira irabu cia mibira bururi-ini wa Japan. No kita ni tondu ni aiguite ngumo ya mathako ma twana tunini tondu gutire bururi utendaga kuigua twana tunini especially boy child uria marekwo nigetha marore ona kana no maiye iheo kana moe iheo na tondu
ithuĩ nĩ twĩna iheo nyingĩ na twaremirwo nĩ cio rĩ tũkĩaga mbeca cia kũmarera rĩ kũrĩa mekuonera gũteithĩka ndũreke ndĩmatware kuo. Arimũ mathukuru-inĩ na makocha a ciana ici icagi-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũribari na makocha kuma kũrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩa FKF. Tũngĩkorwo twĩna ciana ici na gũtirĩ na iharo we will not grow the talent. At the same time tũngĩkorwo na ciana ici ciothe na tũtirĩ na coach nĩ warimũ we will not grow the talent. Timu 40 cia andũ agima kuma Gĩthũngũri onacio cititigĩtwo na thutha cikĩamũkĩra uniform na mĩbira mwaka ũkĩte cigĩtanywo kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia wa Mushoba Cup, athaki makiuga rĩu nĩ marona ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngewa Gĩthũngũri, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Timu ya volleyball ya KCB nĩtanyĩtwo gũcemania na Post Bank, nayo Kenya Prisons ĩcemanie na Nairobi Prisons mbĩtĩka-inĩ cia atumia iria irathiĩ na mbere cia National Heroes Volleyball Tournament na iria iratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa University wa Koitalel Samoei kaunti-inĩ ya Nandi. Timu ya KCB yabatĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhũra Nairobi Prisons na bao 3 kwa kĩbũgũ. Mwena-inĩ wa arũme timu ya maofitha a mbirarũ ya KDF ĩgũkorwo ĩgĩcemania na timu ya Rift Valley, nayo Kenya Prisons ĩng'ethanĩre na Equity Bank. Mbĩtĩka ici cia Heroes Volleyball igucĩrĩirie makĩria ma timu 50 na iria nĩ hamwe na timu cia macukuru ma mũthingi na secondary ona timu ingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte. It's in an area which is talent rich, and it helps expose some of the talent from the background, from the region, who can be snapped up by other clubs, and then they climb the ladder, and we are hoping they can move up and join the national team. They join national clubs, senior clubs, and later the national team. Mwerarari ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, naho nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, niĩ ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Wena broti ena title deed na ndũrĩ na mbeca cia gwaka, horera tondu twina mutaratara wa joint venture haria turagwakira nyumba cia guikara kana cia gukombora tukarihanagia thutha. Twakaga apartments, bungalows, mansionettes na nyumba ciothe cia gukomborithia. Kiria kirendekana no title deed ya mugunda na ithuĩ tugagwakira your dream house. Ni undu wa uhoro makiria hura thimu 0717 500 100. Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika.